Namba nene ya arutwo arĩa maraingira kĩrathi gĩa form 1 nĩ yambĩrĩirie kũingĩra mathukuru-inĩ marĩa metĩtwo mwena wa gĩcũa-inĩ thutha wa Ministry ya Gĩthomo kuongerera ihinda rĩa arutwo kũingĩra nginyagia mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩkĩ. Ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ Kameme TV ũronania atĩ thukuru cia Malindi High, Matuga Girls, Kwale High na Shimolatewa nĩ ciamũkĩrĩte arutwo aingĩ gũkĩringithanio na kiumia kĩhĩtũku. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Kwale, Bridget Wambua, wagi wa mbeca o ũndũ ũmwe na thirikari gũkanja thabarĩ cia ũtukũ nĩ imwe cia itũmi iria icũngĩrĩirie namba ya arutwo arĩa maraingĩra kĩrathi gĩa form 1 gũthiĩ thĩ mũno. Kũringana na arutani anene arĩa twaranĩirie nao, marĩ na mwĩhoko mũnene atĩ nĩ megũkinyĩria namba ya arutwo arĩa o cukuru yahete marũa gũgĩkinyĩria gatatũ ga kiumia gĩkĩ rĩrĩa ihinda rĩu rĩgakorwo rĩkĩinĩkĩrĩra. I can't exactly tell what is happening in other schools, but as far as I'm concerned, I want to say that in our school here, this time round, leave alone those students we've called to join us, even those who are not called to join us, they have applied, they want vacancies in this school. And we have 467 applicants who want to join this school. And our enrollment is supposed to be 384. So we don't know whether we're going to receive them or to allow them to join our school or not, because right now we have 300 plus students and we're expecting them to come maybe between today and tomorrow. We are expecting that the entire population expected this year will be with us in school. Mwenini wake mũmbunge wa Kisauni, Ali Mbogo, ũrĩa ũkwaragia mwena ũyũ nĩaugĩte nĩ mararanĩria na arutani anene a mathukuru gĩcũa-inĩ kuoya arutwo magĩetagĩrĩra thirikari nene ĩrekererie kĩgĩna gĩa CDF kũrĩa augĩte gũtirĩ mũrutwo wagĩrĩirwo gũikara mũciĩ-inĩ kwaga mbeca. I'm really happy that we were well received for the school that we visited. The principals were very cooperative and they assured us that any student from Kisauni who will come with that commitment letter, he or she will be admitted in that school. Amwe ya aciari arĩa twaranĩirie nao nĩ maugĩte thĩna mũnene wa mbeca umanĩte na kũhauka kwa sekta ya ũgendi, kuona ikari aingĩ nĩ moritwo nĩ mawĩra mao. Ningeomba wazazi tujikakamue, tuuze tulichonacho ama tujaribu kwa kila mbinu, manake tunaona mgao wa CDF na mgao wa bursary account pia nao unaenda kisiasa. Kũngĩna kwa mũrũgamĩrĩri wa wodi ya Gada, Abdulrahim Omar, nĩeranĩire kũnyitana na mũmbunge wa Malindi hamwe na mũrũgamĩrĩri wa atumia wa kaunti ya Kilifi nĩguo mateithĩrĩrie arutwo arĩa magũmĩirwo nĩ mathĩna ma mbeca. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Njũgũna.